Muoyo. Turenda kwarĩria mahinya mothe, turenda kwarĩria mĩgambo yothe, turenda kwarĩria magongona mothe manaria kĩgarie na ciana ici, manaria kĩgarie na mĩtũrĩre yao, manaria kĩgarie na destiny ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ nĩ marekera ithe wao, na tondũ nĩ mamũrekera Jehova, nake baba wao amarekere tũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, tondũ Biblia yugaga ũrĩa ũtendete mũndũ ũrĩa ũngĩ ndakũĩ na ndarĩ akũmenya. Ithuĩ kĩrĩa tweka, Mwathani, nĩ gũtongoria bamĩrĩ ĩno. Tũtinamera macokanwo, Ngai, no twamahoera Ngai ruo ruothe na kĩeha gĩothe na ũru wothe wa ngoro ũmaume kuma ũmũthĩ, nĩgetha marekererio o ta ũrĩa Daudi araugire, "Njohorai mĩnyororo ngatungatĩre baba." Ndenda kuora bamĩrĩ ya Virginia ĩgatungatĩre Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kuma ũmũthĩ marekererio, ũtonga wao ũrekererio, indo ciao irekererio, marĩtwa mao marekererio, ũhotani wa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo, tũrĩa Ngai ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, ndikũbangĩte na ndigwĩcirĩtie, Jehova, ũũ nĩguo tũroka gwĩka, no we Ngai nĩ ũkũbangĩte, we Ngai nĩ ũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh God, reka yataba shata yatabaganda reka mayatabaganda reka mayatabaganda reka mayatabaganda reka yatabaganda reka mayataba reka yatayandaba reka yatabayando reka mayatabaganda shata yatabaganda shata bayataba reka yatayandaba reka yatabaganda shete bena maganda roka yataba hesherebena maganda kũrĩa macenjanĩirio njata yao. Ngai, nĩ ndaria ya ũhoro kuma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndaria rekererio kuma mũthenya wa ũmũthĩ, mĩtũrĩre yao, destiny ciao. Oh my God, Mwathani, ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, nyũmba ĩno nĩyo Virginia arutirwo nĩ cibũ, na ithuĩ tuoka kũmũruta Jehova ta ndungata ciaku, Mwathani, na arĩa twĩ haha mũtũra muoyo. Ũgoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Maguta maya ngĩmaita haha thĩ, ndambararia kĩgongona gĩaku, ndakiria mĩgambo mĩngĩ yothe, ndakiria maroho mothe, ndakiria thauti ciothe ciaragia gũtirĩ na destiny ya ciana ici na ũhotani wa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, rĩtwa rĩaku rĩambarario. Ũkĩra Gideon thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges chapter 6 from verse 25, kĩrĩa kĩmũnyariraga nĩ magongona ma ithe, na ũkĩmwĩra athiĩ amomore magongona mothe ma ithe. Na nĩ tondũ wa Gideon gwĩtigĩra, na Ngai wamwĩrĩte eke ũndũ ũcio mũthenya, Biblia ĩrauga ũgĩ Gideon agĩtigĩra, ekire ũndũ ũcio ũtukũ. Na rĩrĩa aunangire ndagoni ciothe, magĩũkĩra rũcinĩ magĩkora ngai ciothe cia ndagoni ciothe nĩ ikuangĩte. Ndĩrenda kwaria maroho mothe manabuata bamĩrĩ ĩno, manabuata ciana ici, magongona mothe manaria, magongona mothe manathamaka, ndaria matirĩ na hinya rĩngĩ. Nĩ ndamananga, nĩ ndamathũkangia, nĩ ndamagithia kĩene, nĩ ndamatuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũrĩa ũtũraga muoyo rĩu, Ngai Jehova, nĩ ndathũkangia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, shata maganda riba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, shete bena maganda, na rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndaunanga, ndathũkangia, ndoria bamĩrĩ ĩno. Na rĩu Ngai, nĩ ndakũhe kanya gaku. Come and laying upon them, govern this family. Tawala juu ya maisha yao, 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 tawala juu ya maisha yao. Kuanzia siku ya leo nimetangaza, Jehova, utakomboa maisha yao, utakomboa nyota zao. Shete bena maganda reka mayataba shate baganda riba. Aya matikariganĩrwo nĩ kũrĩa marutĩte, Jehova. Arĩa othe maratwarwo na njĩra cia mĩkĩra, Ngai, ndahoya makũrwo, ndahoya mohorwo, ndahoya mohorithio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ciana ici nĩ ikahika, itikũbuatwo, Jehova. Nĩ ũguo kĩhiko kĩa mamu wao gĩathirire, kĩao gĩtigathira, kĩao gĩtikagwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh my God, mamu wao athomire na gĩthomo gĩake gĩtimũteithagia. Ciana ici gĩthomo kĩao nĩ gĩkamateithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biblia yugaga atĩrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 16 kũrutia mwari wa igĩrĩ, ĩrauga hata ingawa nyinyi ni wa Canaan, kumbuka asili yako, baba yako alikuwa Muamori, mama yako alikuwa Muhivi, na wakati ulipozaliwa hukukata kitovu. Ndatini ya kitovu kia Virginia na ũrĩa warĩ mũthuri wake gĩtikũbuata ciana ici, itikũbuata ciana ici, itikũbuata ciana ici. These children are innocent thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. And the conflict because, oh my God. Oh maze karaba. Reka mazoka rababozi. Reka maganda rababozi. Sharabaganda raba. Ũrĩa kĩhiko kĩanyu gĩathirire gĩa ciana ici gĩtigathira. Ũrĩa gĩthomo gĩaku gĩtagũteithirie ciana ici nĩ igwĩteithie. Harĩa ũtakinyire ciana ici nĩ igũkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ndũgakinyĩrĩrie ũru wa ithe kana wa nyina ciana ici Mwathani. Oh my God. Oh my God. Mĩario yothe yanario nĩ mamu wao igũrũ rĩa ciana ici nĩ ũndũ wa kũrakara kana baba wao nĩ ũndũ wa kũrakara. Biblia yugaga thĩinĩ wa Proverb 6 kĩrumi gĩtarĩ na kĩgerereri no ta ũrĩa thũngũrũ ĩtangĩgwatwo nĩ mũtego. Mwathani, ciugo ciothe cianario nĩ Virginia igũrũ rĩa ciana ici nĩ tondũ wa kũrakara na kũhiũkĩrwo, Mwathani itikanakinyĩre ciana ici. Mĩario yanario nĩ ithe wao Kamotho, Jehova ndĩkanakinyĩre ciana ici. Ndaria Mwathani kuma mũthenya wa ũmũthĩ kũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maithori marĩa maitagwo nĩ mamu wao akĩheana rũgano rwa ciana ici, ruo rũu rũkinye mũthia nĩgetha ciana ici ikene, nĩgetha ciana ici igĩe na thayũ, nĩgetha ciana ici igacĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Mwathani gatũrũme ka ũthingu, na rĩu ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndĩrenda kwaria hinya waku through this anointing oil. I break every forces in the mighty name of Jesus. Reka mayata baganda. Na wewe utaenda Amerika, sijui utaachia watoto nani, na sio Amerika tu. I command every ancient gate, every ancient door. In the book of Psalms 24, from verse 7, the Bible says, you ancient door and you everlasting gate, lift your hands, may the King of glory come in. And I command every ancient gate, everlasting door, to lose his hold. From today, rudishiwe maisha yako. The peace of God, the joy of the Lord, in the mighty name of Jesus. Oh, sharabaganda rababozi. Rekayata baganda rababozai. Sharabaganda rababozeri. Sharabaganda rababozeka. Sharabaganda rababozai. From today, in the mighty name of Jesus. Oh, mazeka rababozi. Shakarabaganda rababozi. Rekamazoka rababozai. Father, ulisema all the firstborn belong to you. Na shetani huida the firstborn day and night. And because this man is the firstborn of this family, hata yeye ninamwombea moyo wa kusamehe baba yake na kusahau katika jina la Yesu. Na Mungu, kutoka siku ya leo ndaria gũtirĩ mũtwe wa mbara ũharĩrĩirio igũrũ rĩaku, ũkagacĩra wĩra-inĩ waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yaku. Na ndĩrenda kwaria ũmũthĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ maithori kana kĩa Jehova rebena maganda sharabaganda rababozai reka mayata baganda. This battle was between Virginia and Kamotho. Ndaria irumi itigakinyĩrĩre mwana ũyũ, ũru ũyũ ndũkanakore mwana ũyũ. Mĩario yothe ya ndari nĩ baba wao nĩ ũndũ wa kũng'ũrĩka na mang'ũrĩka, nĩ ndamĩtharia, nĩ ndamiuga kũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndagũthaitha Ngai, igua tha mũthenya wa ũmũthĩ. The Bible says we shall decree a thing and that thing shall come to pass. We are here to declare and to decree there is no weapon forged against your life shall ever prosper. We decree as Isaiah 54:17 that there is no weapon forged against your life shall ever prosper. And we are here to renounce and to refute every evil spoken word against you. And today, shata baganda riba, nafukurisha baraka zako, utajisaidia, utasimama. Oh my God. Ndaria ũgĩe na mĩri kuma ũmũthĩ. Ndaria ũgĩe na mĩri kuma ũmũthĩ. I speak life. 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 Angĩkũhe tĩri waragia igũrũ rĩaku ũkũrekie kuma ũmũthĩ. Angĩkũhe mahiga maragia igũrũ rĩaku makũrekie kuma ũmũthĩ. Angĩkorwo kwĩ maũndũ maragia kana maĩ kana maũndũ mothe ũcĩrĩmena maganda riba. A new beginning upon your life. And I decree your life shall never be the same again. Remember ye not the former things, neither consider things of old. Because God is doing a new thing. And I decree a new thing upon your life. In the mighty name of Jesus. Kĩrĩ kĩrathimo kĩanyu gĩkũninwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reka mazoka rababoza sharabaganda rababozeri sharabaganda rababoza sharabaganda rababozeri sherebena maganda riba. Oh my God. Nimetangaza leo. Hii machozi unalia. It is the end of, oh my God. Oh Jesus, mazeka. Kama vile mwimbaji Philip Kimani aliimba akasema wona ngĩrĩra ti ndĩrarĩha nĩ roho ũrarĩra thĩinĩ wakwa. Maithori maya maraitwo nĩ mwana ũyũ, Ngai reke magũkinyĩre, ihoya rĩrĩ rĩgũkinyĩre. Oi Mwathani, ndagũthaitha kũgĩe na ngũrani nene kuma ũmũthĩ, kũgĩe na ũhotani wa Ngai. Ona kana gaka kanini, Jehova, ndaria hinya waku, ndaria ũhotani wa rĩtwa rĩaku Jehova, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. In the book of Isaiah, the anointing breaks the yokes. I break every yoke. I break every yoke. I break every bondage. I break every bondage. Shata baganda ribabozi. Shata baganda ribabozi. Hamutafuatwa na misingi ya mama yenu. Hamutafuatwa na misingi ya baba yenu. Shata baganda ribabozi. Shata baganda rababozai. Shata baganda ribabozi. Shete bena maganda ribabozi. Shete bena maganda ribabozai. Shata baganda rababozai. Shata baganda rababozeri. Shata baganda rababozeri. Raka yata baganda. Raka bayata baganda. Shata baganda rababozi. Shete bena maganda ribabozi. Shata baganda rababozi. Nyinyi mnamaliza mpaka university, mnaenda kwa mataifa. Oh sharabaganda. Reka bayataba. Na hilo haitakufuata. This spirit. Oh my God. Mazeka raba. Daudi alifuatwa na roho ya babu yake. Na wewe natangaza hii roho haitafuata maisha yako. Haitafuata jina lako. Haitakufuata siku ya leo. Shete bena maganda. Reka mayata maganda. Nakata kila kitovu. Haina uwezo juu yako. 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 Oh mazeka rababozi. I set you free. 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 There is a long impression. Long impression in a Kikuyu sijui inaitwaje. Ama character assassination. And I decree from today. Maũndũ mothe ma gũgũthũkĩria rĩtwa. Maroho mothe mangiuma na njĩra. I cover you today. And I speak the presence of God. And I deliver you from the forces and dominion of darkness. In the mighty name. Oh my God. Jehovah shika maganda rababozi. Nikuja nikutumie tu. Hebu mwekele mkono kwa tumbo yake tu. Oh my God. I speak the blood of God. Kuma ũmũthĩ gũtherũke gĩthima kĩa wega wa Ngai. Right now. Right now. Right now. Right now. Right now. Right now. Shekaraba. Rakayata baba. Waugire nda citũ kũrĩ therũkaga maĩ me muoyo. And I decree from today. Shekabayata baba. In Jesus' name. Baba, tunaombea watoto ambao hawako hapa. Ninatangaza ukombozi wao, ninatangaza uhuru wa maisha yao, ninatangaza utukufu wa Mungu utembee juu ya maisha yao kuanzia siku ya leo. Nimetangaza wakafunguliwe watoto wote wa Virginia. Mungu ukawalinde, wasifuatwe na misingi ya baba yao na mama yao. Hao tumewajenga katika misingi ya kinabii na mitume. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, utatawala juu yao. Ninaombea watu wale wanasimama na hii familia kwa ujenzi, kwa chakula, kusomesha watoto, kwa njia yote wanasimama nayo. O maze karaba rekayata yanda baganda rababozai, na kuomba siku ya leo baraka zako ambazo hazina majuto na machozi zikashuke juu yao. Hao walinunua ploti, my God, wale wote wamekuwa wakiachilia pesa zao kujenga na kununua material na wanataka kukamilisha hii nyumba. Bwana, natangaza baraka zako, natangaza uwezo wako, natangaza ushindi wako. Hata wapendwa wao tumekuta wametoka Amerika na wasista Jehova Hilda mahali hapa na Maina wa Maridad na Farodhi Jehova, wote natangaza baraka, natangaza ushindi wako, natangaza ukuta wa damu ya Yesu ukawekea spiritual hedge and spiritual cover in the mighty name of Jesus Christ. Ninawaombea siku ya leo, nyota zao hazitabadilishanwa, hawataishi maisha ya watu wengine, hawatakufa kwa ajili ya vifo vya watu wengine, kwa sifa na utukufu kwa jina la Yesu. Naomba utukufu wa jina lako ukaonekane, fadhili zako zikaonekane. Hata mimi najiachilia mikononi mwako na kuhitaji kuliko bereni. Naomba fadhili zako na ukuu wa jina lako uhimidiwe Bwana na utukuzwe. Tunasema ni asante, ukainuliwe na ukatukuzwe. Tukupigia makofi tukisema utukuzwe na uinuliwe, maana hakuna mwingine kama wewe, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba, tumeweza kuomba na hata kuamini. Amen. God bless you so much.